Kaunti mwe nginyagia iria ingi na makiria iria ciekereirwo mukana umuthi mihango ya tinda iri mingi o mundu akigeria gutengerania na mahinda niguo gugikinyeria mathaa ma curfew mundu akorwo aumite mbere ya mihirigo igathikitwo mihaka-ini. Kaunti-ini ya Mombasa thiteji ya guka guku Nairobi namba ya athii ni nene makiria no undu wa kumakania ni ati marihi ma ngari ni mongererekete na maita matatu undu uria utumite athii matukanirwo marigitwo ni naku amu undu uyu ukite na ihenya uterigireirwo na kuringana na aingi ao matingihota kuriha mbeca icio. Bei abiria moja ni shilingi 5,000 sahi paka Nairobi. Abiria za kuja stage yakalalamika niko na 5,000 brother. Naomba unisaidie nende na shilingi 4,000 angalau 1,000 ni kule kwa barabara na ni kitu pia haiwezekani maana gari ni shilingi 5,000. Tutasaidiana vipi? Kitu kingine unajua gari zinaenda Kisii, asiana kurudi, asiwezi kurudi sasa. Sasa ukaa huko. Na huko sasa asiwezi kufanya kazi yote. So lazima sikae mpaka siku ambayo sitarudi Nairobi. Ona kuri uguo ni kuri nao mari no hoti wa kuriha marihi ma iguru no thina ni ati kuri na ukunderu wa ngari makiuga ona makigeragia guthara mahinda maya kuhingiririo ni watho wa curfew. Tunauliza magari za kwenda Nakuru hatupati magari, gari zote zenda Nairobi na sasa hadi tunashindwa tutasafiri vipi? Fare imekuwa juu, hatuna mbele wala nyuma, sasa tujue tutafanyaje. Hii gari nimepata na 5,500. Sasa 5,500 na gari lenyewe hata sijui kama litafika Nakuru ama nitafikishwa Nairobi nikakwama huko. Kaunti-ini ya Kitui gicigo-ini kia ubunge kia Mwingi ene ngari cia ukui wa mwingi no gukaya kumana na unyihu wa athii na kuona guku no kumwe gwa kuria gukuhingwo ene ngari marauga gutire na athii maretikira kuma kana guthie Nairobi tauni-ini no. Kila saa Kenya ni lockdown. Chakula hatupatiwi, hatufanyi chochote. Sasa tutafanya nini? Hiyo ni swali tu. Nauliza, angalau kwa serikali tuangalie upande mwingine. Kwa hiyo lockdown, kwa vile nchi zingine zina survive. Sioni kwa nini Kenya tusisurvive. Kuringana nao mareciragia mwaka uyu maundu ni mekwagirira no indi ni hindi mehiriirie ona makiria no ngoro-ini ciao makauga mari ona mwihoko maundu ni megucenjia. Muciĩ munene wa Nairobi thitĩji-inĩ nyingĩ no mũhatĩkano andũ makiuma na arĩa angĩ makĩingĩra na o ũrĩa mathaa maratirũka noguo namba ya athii ĩrathiĩ yongererekete. Amwe arĩa twaranĩirie nao marauga kumana na kũrwo nĩ mawĩra maya gũthĩnĩkĩra gũkũ Nairobi na ũguo makona arĩ wega macokererie icagi-inĩ nginyagia rĩrĩa maũndũ marĩagĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa bata mũno makĩria kũrĩ Akristiano. Kũhingwo kwa makanitha kaunti-inĩ ithano kũrũmĩra watho wa president nĩ gũcũngĩrĩirie kiumia kĩa makĩndũ kwaga riri kaunti-inĩ icio ũndũ ũrĩa ũtigire etĩkia matarĩ na wĩki ũtiga gũikara mĩciĩ rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ rĩa andũ kũrwo nĩ kanyaga gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Makanitha-inĩ matiganĩte arũmĩrĩri meroreire magongona ma kanitha nenda-inĩ cia ũkinyanĩria iria tabanirio na namba nini ya arĩa megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũcio. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. O mwaka muthenya ta wa ũmũthĩ ũkoragwo arĩ kiumia kĩa makĩndũ, muthenya ũrĩa etĩkia kanitha wa Gatoreki matwaraga makĩndũ kanitha-inĩ kiumia kĩmwe mbere ya mũthĩ wa Bathaka. No kũrĩ etĩkia kanitha ũcio kaunti-inĩ ithano iria ciahingirwo nĩ president kiumia kĩhĩtũku o rĩngĩ rita rĩa kerĩ matinona kanya ga gũkũngũĩra mĩtheno ta arũmĩrĩri angĩ thĩ yothe, maũndũ makĩhuanana na mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ o ta rĩrĩ. Kaunti-inĩ ya Nairobi mbica cia kanitha wa Our Lady of Rosary na kanitha wa All Saints Cathedral ihingĩtwo nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩthararire. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ ahunjia amwe makĩnyita mbaru na gũtũgĩria itua rĩa thirikari, gũkũ angĩ magĩtetera kanitha na kuga matirona bata wacio kũhingwo amu nĩ cikoretwo cigĩthingata mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Maana watu wanaumia na kanisa inapata tumaini
ikisaidia watu. Kanisa ndio hope. So kuna watu wengi wataumia sana wiki hii na hiyo wiki ingine hadi wakati itafunguliwa kwenye county. Kufungwa kwenye county si shida. Shida ni hiyo kutokupea kanisa nafasi ya kuhudumia wananchi. Kile tuleka ni kuhoya na kuririkania ashiriki aito ati Ngai ni atwendete na Ngai ndathengete ari ogite-ini giake kia unene ni tondu we gutura ari Ngai na twina gwitikia kunene muno tondu tutura ni gwitikia ati corona ni guthira na niguo tuthi na mbere na maundu maria twagirwo ni gwika. Ona gukiria uguo etikia kanitha iria kaunti cia citanekirirwo watho ucio ni monire kanyaga gukungwira kiumia giki. Andu anini tu nio mekinyirie kanitha-ini wa St John Sacred Heart Cathedral makionania gutea watho wa kunyihia namba ya andu kanitha-ini. Mwaka uliopita tulikuwa na shida, corona ilitulemea hapa hata hatukuwa kanisani, lakini mwaka huu tumeweza kukutana kanisani. Kanitha ngũrani iria cihutĩtio nĩ watho wa president onacio nĩ cionanirie wathĩki mũnene kaunti-inĩ ya Naikuru. Kanitha itiganĩte iria tũcerire ta kanitha wa Metro Church International gatagatĩ-inĩ kaingĩ kĩrĩa gĩgũtũnyitaga ũgeni nĩ itĩ ibangĩtwo itarĩ na arũmĩrĩri. Gũkũ ingĩ arũmĩrĩri mamerekeirio mitha nenda-inĩ cia ũkinyanĩria iria citabanirio nĩ andũ matakĩrĩte 10. Nĩ tũrehoka nĩ mekũgĩa na gĩthomo kĩao mũciĩ. No ta imutungatiri ni ndina responsibility ka ni ndina wira wa kumakinyira mari yothe na ingimakinyira ugo ni tondu wa gwitikira ku adopt na ku apply technology ya 21st century kumahunjiria ndi haha tugicotheriria ihinda riria turicoka kanitha-ini. No riu tutire na undu ungi tatungatiri, no nginya twitikire ati mahinda ni magarurukire na no nginya tutwarane na ihinda for us to be relevant to this generation. Maya magithiaga na mbere mibango ya ũhiki wa andũ erĩ marĩ na wathe wa kũigua na kwaria kanitha-inĩ wa PCA Kabati. Ndĩnahanĩka atoria ĩrerĩgĩrĩirwo andũ a bamĩrĩ na arata makĩaga kanya ka gũthiĩ ũhiki-inĩ ũcio. Nĩ wiki tũretereire na ngoro nene na wendo mũingĩ, no nĩ ũndũ wa mĩbango ya mũrimũ ũyũ ũikuo wa corona nĩ tũrahotire kũigua atĩ ira andũ arĩa tũretereire megũka ũhiki matigũhota gũka ni tondu thirikari ni anauncia ati ni yakanja maundu mau mothe. Matigakuhanĩrĩrie magaikara uria turaiga social distance at least 1.5 meters apart nigetha mundu wothe aigue ni mumenyerere wega. Tondu muthenya wa mothe ni twathie hathara nene muno ya irio ona maundu maingi no hikio ni wa mundu utaragia no taiguaga na mundu ucio ni turerĩgĩrĩire ati ona hikio ucio ni gukorwo wi munene muno thiini wa Naivasha. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithira wa Kĩhara. Gatho Waithira nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tu turona maũndũ maingĩ tũgũthagathageire ndũkae kwenyenyia mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina fara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni 300,000 na ciena red titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ni omuthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502
2 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash. Rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. O nawe manotha waiguĩrĩirwo. Waigaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩrũki. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Hihi wena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngonyite ogeni ororege reke tukinyukie ikinya riu rege. Umuthi andu 888 nio monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyira ithaburi arorwa murimu uyu 1,330,218. Andu 13 ni makuite kumana na murimu uyu wa COVID-19 na wandu 49 makihona na gukinyiria riu. Andu aria othe mahonete guku bururi-ini ni 91,733 na maya mokite o riri arwaru angi 1,221 marigitetwo kana marathi na mbere kurigitwo thibitari-ini itiganite guku bururi-ini. Guku andu 121 mari ICU, 82 makiheo riera ria oxygen. Ororege ndugakiriganirwo ni gwikira karembeko ga kanua na maniuru gikorwo githamba moko na oho githeme gukikuhaniriria na andu muno kana wetinda itindo iria igikiri na andu aingi. Tugithie na mbere ni ati andikani ni moretio kurekagiriria aruti ao wira tene niguo gwithemana na mathaa ma kafyu maria magathikitwo ni thirikari mihango-ini ya kurwa na king'uki gia COVID-19. Ni ndituheanitwo ni munene wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Ali Nuno uria wongereire ati no nginyagia mawatho maria meriga kuheanwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta makorwo makirumirirwo. Ihinda-ini riu maabitha ugitiri megukorwo mari maitho kung'ethanira na aria mekwagarara mawatho macio. Wainaina wakiarie na riboti ino makiria. Ni hindi ya icera ria hina hiria munene wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Ali Nuno mwena wa Thika na makiricigo-ini iria igathikitwo mihaka ya kugiria andu kuma kaunti-ini ingi kuingira kaunti-ini ino, kuria akinyiriria ati maabitha ake megukorwo me maitho kung'ethanira na aria mari na matanya ma kwagarara watho wa president na kugeria gukira mihaka iria igathikitwo. Ihinda-ini riu Nuno ni oritie andikani kurekageria aruti ao a wira tene niguo makahota kuinuka mbere ya mathaa ma kafyu, kuria ongereire ati thirikari ndegiritie mundu wothe guthie kuruta wira wake ona mathaa-ini ma utuku iri ndagakorwo nja mathaa-ini ma kafyu. After 8 tomorrow we are going to seal everything and there will be no movement. I can assure you there will be no movement. Imagine the government has been lenient enough after the presidential directives. Again we have trying to move people who are stranded, including the students from the universities who have just closed down.
and other Kenyans who happen to be within the cluster which has been locked down. So we are facilitating them. All is well. So far so good. Niahinyĩrĩirie matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ ene mĩkawa na supermarkets kũhinga biacara ciao mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire. Appeal to the employers. They are keeping the employees at the workplace up to late in the evening. According to the orders, by 8, the curfew orders will take effect. So people are taking a long way to travel back home. And I'm appealing to the employers to release their employees in good time so that they can meet the deadline. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria ihingĩtwo nĩ thirikari kuma na kuongereka kwa namba ya arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kaunti-inĩ ĩno kũrĩ na mĩgĩko ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kũgiria andũ gũtuĩkania kaunti-inĩ iria matabatie kũingĩra, na mũgĩko ũmwe ũrĩ mwena wa Gakwega Gatũndũ ya rũgongo, mwena wa Chania kwĩna mũkawa wa Blue Post, barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Mũrang'a, na ũcio ũngĩ ũgathĩkĩtwo itũũra-inĩ rĩa Gatĩ igũrũ Thika ya irathĩro. Unaenda nyumbani? Unaenda wapi? Gatanga. Mũthĩ wa gatano nĩguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aheanire mawatho merũ ma kũhĩtana mũrimũ wa COVID-19 ta kũhingwo kwa irabu kaunti-inĩ 5, kũhingwo kwa mathukuru na kuongererwo kwa mathaa ma curfew. Ũũ nĩ thutha wa mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere na gũtamba na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie. Mwonjoria ũmwe kuma mwena wa Naikuru aratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nyũmba yake ya ngorofa 5 kũmomorwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Mathĩna ma mwonjoria ũyũ mambĩrĩirie kana matithireire haha amu nĩ arethanwo nake arihe mathirĩ mo momori ũcio amu nĩ gũkorwo agĩikia ngono wona arega kũrũmĩra mawatho macio. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Kũrĩ mwonjoria ũyũ mwena wa Naikuru akĩte nyũmba ĩno ĩrĩ mũthithũ wake harĩ gwĩtumberia ũkũrũ-inĩ wake na njĩra ya kwĩyonagĩra kĩndũ angĩikia mũhuko, no rĩu ĩtigĩtwo ĩrĩ kĩrĩro harĩ we na hathara nene. Nyũmba ĩno nĩ yaheanĩirwo mũkana nĩ rũhonge rwa waki na ũkinyanĩria wa mĩako NCA, ĩkĩrĩkana ndĩakinyanĩirie ikĩro o kĩambĩrĩria kĩayo, no mwene agĩthiĩ na mbere na gwaka thengia wa mũkana ũyũ. Using the laws that are available to us, we issued a demolition notice a week ago, giving him 7 days to do it at his own cost. He failed to do so, and this afternoon we came in and safely put the building down. The message here is that we would like investors to come to Nakuru County, but follow the regulations and make sure that buildings and structures have integrity. Itua rĩrĩ rĩa NCA rĩrakinyanĩirio nĩ thirikari ya Naikuru, kũrĩa maabitha ayo marekinyirie na itinga mathaa ma hwaĩ-inĩ wa ira na mĩhang'o ya kũmĩmomora ĩrambĩrĩria. Hĩndĩ ya ũmomori ũyũ, nyũmba ĩno ĩranyegenyũrirwo o hanini na gũitĩka thĩ ta nyũmba ya ndoro. Kũringana na abitha mũnene wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na nyũmba kaunti-inĩ ya Naikuru Joseph Kiuna, mwonjoria ũyũ nĩ arakungĩtie wara wa kini ũyũ. For 2 years we have engaged the developer to rectify the defects, and they have failed to do so. Together with the National Construction Authority, this building was condemned more than a week ago. We have called him to the site several times to come with his engineers, and surely we must be able to protect the safety of the public, because the columns had buckled. All the evidence is there. For 2 years we've been engaging with him to correct the errors. Kiuna nĩ ongereire atĩ nyũmba ĩno ĩrakĩtwo na indo cia gĩkĩro gĩa thĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ arĩa mangĩramĩikarire na arĩa mariganĩtie. Rĩu mwonjoria ũyũ nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a kaunti ya Naikuru nĩguo arĩhe ngarama ya ũmomori ũyũ, na to ũguo tu, mainjinia na mabundi arĩa mararũgamĩrĩire waki ũyũ nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. We are also going to pursue the professionals who are involved in the supervision of this building, engineers, architects, and supervisors, so that we hold them to account through their professional bodies. The cost of this demolition will be borne by the developer, and we ask other developers to make sure that they do use professionals and follow the regulations so that we don't have to do this. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.
Kaingĩ ndariri cia mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ ciagaga kwĩyumĩria na ihenya, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ kũhũthĩra ndawa cia kũmũninĩra ruo rũrĩa angĩkorwo naguo atekũmenya mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkorete mũirĩtu ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmangai gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũrĩa thutha wa mĩaka mĩingĩ aracokire gũkũranwo arĩ na mũrimũ wa kwaga hinya wa mahĩndĩ. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe ũtũmathĩire riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmangai wadi-inĩ ya Werũ nĩkuo tũrakora bamĩrĩ ĩno makĩgeria gwĩcũrania kũrĩa mirioni 4 cingiuma, nao aikari makĩgeria gũteithanĩrĩria kĩmeciria nĩguo gũkorwo magĩkinyanĩria ũndũ ũyũ. Kũringana na aciari a Ese Muthoni nĩ atĩ mwana wao wambĩrĩirio kũnunuha, ĩndĩ o ũrĩa matukũ mathiaga ndeto ĩno ĩkĩhĩrĩria na magĩtacũkia ikinya rĩa gwetha ũrigiti nĩguo akorwo agĩthũrimwo. Anjirie gũthĩnio kuma arĩ standard 7 thĩna wa kũnunuha. Mwana ũyũ nĩ anunuaga o ta ciana iria ingĩ na ngĩmũtwara thibitarĩ. Ndatũmwo Kenyatta nĩ athondekirwo na tũkĩinũka mũciĩ. No twakinya mũciĩ nĩ athire na mbere ona kũnunuha. Ngĩmũtwara private ya Charity. Na rĩrĩa ndamũtwarire kũu nĩkuo maranjĩrire mwana wakwa thĩna wake no ateithĩkĩire India. Na thutha wa gũthiĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩrĩo merirwo mwana wao ena thĩna wa kwaga hinya wa mahĩndĩ ũrĩa ũtũrĩte ũthegete, ndeto ĩrĩa maroiga yacenjirie mũikarĩre wao na njĩra nene na hema ya mathĩna ĩkĩamba kwao mũciĩ. Erirwo thĩna wake nĩ kwagaga platelet, koguo ena thĩna wa bone marrow. Koguo no atwarirwe India nĩguo arutwo acenjue bone marrow. No ũhoti wa mbeca ũrakinyĩte rĩu mũico, tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte na gwĩka atĩa kana atĩa nginya mũico tũgagĩkinya kwaga onaki. Na nĩ kũragĩire na ũhoro wa gũthiĩ India na tũratuĩka nĩ kũrendwo mirioni 4. Ogeria ithuĩ tũtangĩona onaki tondũ tũkinyĩte mũico. Nĩ matarĩirie moritũ marĩa thĩna wa Muthoni ũmareheire ta bamĩrĩ, mona ruo rũrĩa mwana wao aragerera na matirĩ na wĩki. Rĩrĩa itagũthiĩ thukuru nĩ njiguaga ũru mũno, tondũ no kũrĩrwo njũragĩrwo ndathiĩ ngakora maembere. Muthoni nĩ aratarĩria ũrĩa thĩna ũyũ ũkoretwo ũkĩmũhinyĩrĩria na gũthararia mathomo make, hĩndĩ arĩ na mwĩhoko atĩ andũ a wendi mwega mangĩmũteithĩrĩria kũhothithia ciringi mirioni 4, ũgima wake wa mwĩrĩ no ũgacĩre na ahote gũthoma atarĩ na mathĩna o mothe. Ngĩhoya mũndũ wa wendi mwega andeithie ona thirikari nĩguo hote kũhingia iroto ciakwa, ona ningĩ gakora mwana hatĩka-inĩ o toguo ngereire kana ũndũ ũngĩ nĩngamũteithia. Rĩu nĩ mahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũhothithia kĩgĩna gĩkĩ, na ũngĩenda kũmateithĩrĩria no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 80387 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku, ona kana namba ya thimũ 0712 711 370. Rĩtwa nĩ Anita Gaki Bae. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmangai thĩinĩ wa wadi ya Werũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Mwangi wa Wawĩra, twĩkĩhoke mwana ũcio nĩ ũgũteithĩka. Na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩre twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ na tũgũcokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Mutamburuko wa Mohoro wona cihanda thaa 3 no tũgũcokoro rĩngĩ. Niĩ ngetwo Nũngari wa Kamau na twĩkĩmana wa Njiko wa Njogona thutha ũyũ ũgĩkĩgeko na njĩra ĩkĩgwete nĩ mũtheki ngĩ. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kuma riũa rĩkĩratha, tũkarora Kĩrĩnyaga, tũgathathaiya nyene,
ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njung'wa na atongoria, tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Ndirauga dynasty na hasara ri ni kuga ithue na aria nario imeretana iteka tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikorwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gia ukuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire. Tha ni wa Kristo na Jesu augire ati ni I will build my church. Na tukeinikireria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande no riria rimwe ta kanua marina kihumo mucera wa mbare ya mutai tugwa gicwa kiriu kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Murimu uyu ni ugumeire ndurire ciothe thi ng'ima wihotorete kunina thi yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twita akenya ni tuonete uria COVID-19 ikite igatuehereria aria twendete uchumi wa bururi ukainainio na riu namba cia aria arwaru ni ciambitie kwambatira ringi thibitari ni iraihura. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Uyu ni ugwati riu ni hindi twagirirwo ni kuoya ikinya ria guteithia kurua na murimu uyu. Twikirei mask uria kwagiriire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twithambei moko wega na mai na thavuni. Tiga gukuhiriria uria ugi witheme handu hena muingi. Bara ino ni itu ithuothe nie nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Almasi Land Solutions Limited ni maragwitira Baraka Gardens Matu. Uyu ni muguda wi barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu Market 50 by 100 uria ndira thogora mwega muno wa ciringi 150 wariha cash wariha na installment ni 175 uko buku broti yaku na 175 balance urihe na mieri na nginya 6 guku ni kundu kwega muno ungiaka kana urime na gukuhaniriirie na Kalundu Market kwina mae thitima ikoni ni njikire na bara ni ire ya mahinda mothe. Kuona mugunda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Masherere Thika, Clybourne Towers, 4th floor, Suite D3, Haria Biashara Street, kurigania na Safaricom Customer Care. Thimu ni 0711 082727. Wihike wigwatire broti yaku umuthi tondu itigaritio nini. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ni urenda mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ ndorua oro hamwe